saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Amen, amen. Ngai witũ aroheo ũgooci nĩ rwĩmbo ndĩratũire ndĩ mũremi aria baba mũrĩ ahoro na nĩ tondũ nĩ ũremi wa maũndũ maingĩ Ngai witũ agatũhonokia na agatuohora na Ngai witũ agatũmenyerera mũno nĩgetha tũtũre wega ũthamaki-inĩ ũyũ wake harĩ ũrĩ wĩ karibu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana ũigue ũiganĩire mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na mũikare mwetereire Ngai na mũikare mũiganĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare tũmenyereire mũno mũno maathani ma Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha arĩa tũrĩ hamwe mũno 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 Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũmenyerere mũno na ndiretĩkia kumanagia rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ channel-inĩ yakwa nĩ Bishop John Githiri na fan page yakwa mahoya ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega rekei tũhoe o mũndũ ainamie ũthiũ wake nĩgetha tũhoe na nĩgetha tũrie Ngai rũtha etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũkorwo tũgĩka hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa marĩ mwena wa mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi nĩ gũkorwo nĩ Ngai ũtũharĩrĩirie na nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ na nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ niĩ hamwe nawe ũndeithĩrĩrie ngũteithĩrĩrie na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũrũgame na ũkinyanĩre rekei tũhoe thayũ waku nĩ mũingĩ Ngai hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani
na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ Mwathani na warĩkia gũtũgomania mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũyũ nĩ kanitha waku ũrĩa ũharĩrĩirie mahinda maya ma andũ magĩthiĩ toro, mahinda maya ma andũ makĩharĩria gũkoma, na angĩ makĩharĩria kũingĩra mawĩra, na angĩ kwao nĩ mũthenya na angĩ kwao nĩ ũtukũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We wĩ Ngai nĩ tondũ mahinda na mathaa nĩwe wamũraga. Mĩthenya na matukũ nĩ ciaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ho njĩra-inĩ ciaku. Watwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩgwĩta Ngai witũ. Watwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩgũthathaiya na tũgĩkũgoca mũno, na tũgĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Twatheria ũtungata ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Ciana citũ ci moko-inĩ maku Mwathani, athuri aitũ me moko-inĩ maku na atumia aitũ me moko-inĩ maku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mwĩhoko ũrĩa ũtũheaga kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũnyitagĩrĩra na ũgatũũmarĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ mbara ciothe nĩ ũrũaga nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ wega tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twarana hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũrute ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Tũthomithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru. Na rĩu hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani, na nĩguo tũkinyĩrĩire, na nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngakwĩra nĩ wega. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio we Ngai mwene hinya wothe, we Ngai kĩgongona kĩa mawĩra ũtatwaragio nĩ mbara. Ndeneana moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũndirikane. Ũhotanĩre maũndũ-inĩ maya na ithaa rĩrĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa mahe beba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka, na nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke na ũtuĩke wa kũhũtha. Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, ndaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra niĩ ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ. Ndingĩtorania ũtandoranĩirie. Ndingĩhota kũrutana itarĩ thĩinĩ wa Roho waku mũtheru, na ndingĩhota kuohora andũ aku kana gũteithia andũ aku Mwathani ũtahotithĩtie kũmohora. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ũtungata wothe ũrĩa ũkũreka ndungate nĩ waku Mwathani. Arĩa ngwaria nao na maigue mũgambo waku na mawathĩkĩre. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mandarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke wonekane ũtũũro-inĩ wakwa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mothe mega, na mũikare tha-inĩ cia Ngai, na mũikare ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, honoketio nĩ Jesu witũ, amenyereire na ahotanĩire, na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe naniĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩndĩretĩkia nĩ watinda wega na thayũ wa Ngai, na nĩndĩretĩkia nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩekĩte maũndũ manene igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa ũtũũro waku. Ngĩetĩkia thayũ na gĩkeno ci igũrũ rĩaku. Ngĩetĩkia ũtugi wa Ngai na kwĩhokeka kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku, na ngetĩkia nĩ wĩharĩrĩirie tũkorwo tũrĩ hamwe nawe, tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ mega. Ũrĩa tũkũhoya Ngai nĩ ekũigua, ũrĩa tũkũria Ngai witũ nĩ egũtwĩra, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa wa Facebook. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na arĩa matasubscribe-ĩte masubscribe, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook fan page, kana twĩ mwena-inĩ ũrĩkũ? Twambe tũthiĩ mwena-inĩ ũrĩa twĩkuo, twĩ mwena-inĩ wa YouTube, nĩgetha tũthiĩ na tuone andũ arĩa tũkinyĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Caroline Njeri Kabura,
koiga welcome our bishop Ngai akũrathime mũno Caroline Jerry Kabura na Ngai agũtoranĩrie na gwĩke maũndũ mega tũmani-inĩ wa YouTube twĩna mũndũ ũgwĩtwo Naomi Wambui evening bishop wacha tubarikiwe pamoja. I'm happy this morning, amen. Naomi Wambui Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi gwĩciria kũrĩa arĩ nĩ rũcinĩ na Ngai akũrathime tu Naomi Wambui na agũtoranĩrie na ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo wathĩrĩirio igũrũ rĩaku nĩ mũcukani Ngai witũ arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Military, praise God Bishop and the Theophilus family, welcome for evening word of God tuned from Saudi Arabia, amen. Military Ngai akũrathime ũrĩ bũrũri wa Saudi Arabia na Ngai akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Magi mwerũ ũkoiga hello pastor Ngai akũrathime mũno Magi mwerũ na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe Magi mwerũ. Nĩ wega ũhotani wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Caroline Jerry Kabura ũmũthĩ nĩtũrarĩa gĩathĩ ndinanyita ũrĩa kwenda kana aroria kana nĩtũrarĩa gĩathĩ kana nĩtũrarĩ na gĩathĩ. Aya, Caroline Jerry Kabura Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Tabi karibu bishop, thanking God for this evening, amen. Tabi Ngai akũrathime na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ũtugi na tha cia Ngai. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Samuel Gitau, welcome bishop tuned wĩ kũrĩa Embakasi Ngai akũrathime Samuel Gitau na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Lucy Wangari, praise God bishop, praise God church tuned, I'm blessed to hear today. Waiting to hear from God, amen. Lucy Wangari Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma tha na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ merirĩirie mũno gũkorwo magĩtũigua na magĩtũnyita na nĩ wega nĩ tondũ we Ngai nĩ akwĩhokeire na ũgakorwo wĩho na nĩwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ na nĩwe ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Mary Lobby ũkoiga good evening Theophilus team, welcome bishop, waiting to hear from God, amen. Ngai akũrathime mũno Mary Lobby na gũtoranĩria. God's child ũkoiga nĩ hallelujah. Sarah Blessed, praise God ũkoiga we tuned. Elki Maina, praise God church, I thank God for taking care of me and my family all through. He has been faithful. Welcome bishop, we love you. Katal tuned, waiting here from God, amen. Thank you mũno Elki Maina, nĩronire ka message gaku gagũkĩnjĩra nginya mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Ngai, family yaku wĩ moko-inĩ ma Ngai, wĩra ũrĩa ũraruta ndatheria moko maku na thakame ya Jesu Kristo na matikae kũhunithia moko maku matuĩke no magũciarithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Favor C Blessed ũkoiga karibu bishop and Theophilus online church, amen. Favor C Blessed Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na gwĩke wega Favor C Blessed na gũtoranĩrie thaithĩ cia Ngai. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jimmy James, praise God bishop tuned, amen. Apostle James Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na mbara ciaku ciothe Ngai arocirũa mwĩ hamwe na ndungata ĩyo ya baba ĩgwĩtwo Pastor Grace. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Pastor Grace na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Geithia ciana mũno na mũtwĩre no tũmendete na mũmere no tũmendete nĩ tondũ wa Mwathani. God child ũkoiga praising God for this new month na kũhonoka no kũhonokio na kũhonokio. Karibu bishop and congratulations on reaching 1k subscribers, amen, amen. Ndikũrorete niagana njikara atarĩngĩ ta mũndũ tekũmenyania. Ĩno kanitha no ĩrakũra thĩinĩ wa Mwathani. Thank you God child nĩ tondũ ndona no mũrakĩbuata subscription ciakwa na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte ikinye hau tondũ nĩ inyuĩ mũgĩsubscribĩte na ĩgakinya 1000. Ũguo na tondũ nĩwe ĩrarĩ target itũ ya kwamba gũkinya 1000 nĩgetha tũkoragwo no tũmemerekie live twĩ kũrĩa tũrĩ twĩ handũ hothe. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ na tondũ twĩ ready tũretereire ĩyo 1000 ĩingĩre na tondũ nĩ ĩingĩrire Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Na nĩ ngũrora tondũ anga ũmũthĩ ngana nĩ ndatinda ndĩ mbica mũno tondũ ndatinda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ĩyo nĩyo mother church itũ ya kĩgongona gĩa Theophilus Church na kũu nĩkuo kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online kiumĩte. Nĩkuo gũciarĩte Kawangware, gũgaciara Naikuru, gũgaciara kũrĩa kũngĩ. Ũguo nĩ mũciari mwega wĩna roho mwega wa gũkũria, wĩna roho mwega wa kũnyitĩrĩra na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Theophilus TV
online yumite ku THEOPHILUS Church na hau ikinyitio nĩ Ngai na moko-inĩ ma Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo THEOPHILUS Church Ngai amĩrathime na arathime mwanjĩrĩci wa THEOPHILUS Church na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhumo gitũ nĩ kĩega na ndiretĩkia kĩambĩrĩria gitũ nĩ kĩega na ona gĩkĩnyinyi no kĩrĩgacĩra na ndiretĩkia nĩ tũkũhunjagia kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ mwathani. Ũguo nakuo tũkinyĩtie subscription 1000 rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na nĩ wega God child na nĩ mũkoragwo mwĩ mbere andũ aya. Niĩ rĩu ndikũmenyete no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Margaret Chuma ũkoiga Bwana asifiwe Bishop. Ngai akũrathime mũno Margaret Chuma na Ngai agũtũranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ani Rũgũrũ, praise God Bishop ũkoiga wĩ tuned. Miriam Mwangi, karibu sana Bishop, waiting to hear from above. Amen, amen, amen. Miriam Mwangi nĩ wega gwetera kuma kũrĩ Ngai tondũ weterera kuma kũrĩ niĩ. Ririkana ndĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, mũndũ ũgeragĩra ruo-inĩ ũtaurĩirwo nawe ũgeragĩra, mũndũ ũgeraga mĩkuru-inĩ ũtarĩ nawe ũgeraga, no nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wa Ngai. Githĩ ndũkwĩrwo na mũndũ ũgwĩtwo Elija ndagire kũgerera karũĩ-inĩ harĩa tũmaĩ twahũaga tondũ arĩ mũndũ wa Ngai na arĩ o mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesse Njogu ũkoiga pray for my family who has been experiencing repeatedly bad things in the month of April every year, and also my mom who always dream of losing her shoes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo nĩ deliverance na ũhoro ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩwaria, hihi andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩambanĩrĩria na ithuĩ nĩ twarithie na ũhoro ũngĩ waria na njĩra ya ũritũ mũno, na thutha ũcio andũ nĩ mateithĩkire na Ngai agĩka maũndũ manene mũno tondũ family ici nyingĩ nĩ ikoraga nĩ ira experience ũndũ ũmwe mweri wa kana wakinya mũgakorwo mwĩke ũndũ mwetereire kwanyu, mweri wa gatano wakinya mũgakorwo nĩ mwetereire gũthika either your cousin, nĩ mwetereire gũthika either your brother, either nĩ kũrĩ maũndũ, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrũgamaga. Tarĩu nĩ ndĩrarĩ handũ hamwe na Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ wega mũkandekagĩra ndaria mũno tondũ nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kũrĩ na nĩ wega kũmũthomithia kĩrĩa kĩho, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngĩthiĩ handũ we na ndikũgweta nĩ tondũ ndĩramenya andũ acio othe me mĩtambo-inĩ na andũ ao hihi aingĩ mao makĩ mĩtambo-inĩ, although amwe ao magĩkoragwo marĩ mũno wa Facebook. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩthiĩ handũ rĩmwe o ũguo ũrĩa mũndũ akĩ-invite-agwo handũ na ngĩthiĩ ngĩkora nĩ ndetĩtwo nĩ tondũ kwarĩ na mathĩna maingĩ na mũno ndithiaga mĩciĩ mũno unless Ngai etĩkĩrie na ndũme gwaku nĩ ngũka, na unless Ngai anjĩra arahũka ũthiĩ ũkarute wĩra mũna kũndũ kũna, tondũ ingĩtuĩka wa gũgĩthiaga mĩciĩ rĩngĩ wĩra nĩ ũkũritũha na nĩ ngwĩritũhĩria wĩra na mbara icio cia kumagara ũguo cirĩ na hinya wacio, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngĩthiĩ ngĩkora gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ-inĩ ũcio nĩ ũĩ cioro cia irima, cioro ũrĩa ikoragwo ciakĩtwo cia irima cia icagi-inĩ, na ndathiĩ Ngai akĩnjĩra ndakwĩra ũke gũkũ nĩgetha ũingĩre kĩoro gĩkĩ kĩa irima. Na ndaingĩra kĩoro kĩu kĩa irima ngĩthiĩ ngĩrwo tarora mwena, ngĩrora mwena rĩ ngĩkora mwena ũyũ nĩ rũthĩa, nĩ mũthirimo wa ng'ombe, ihĩndĩ rĩa ng'ombe, ngĩrwo rĩu nĩ ihĩndĩ rĩa ng'ombe, ngĩrwo tarora mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ live ti atĩ nĩ ũndũ atĩ kĩroto kana cioneki, ngĩrwo tarora mwena ũrĩa ũngĩ ngĩonio hena rũthĩa rũkambucu rwa ng'ombe iria ciagĩkuire tene. Ngĩrwo tarora mwena ũyũ ũngĩ ngĩkora irima rĩu rĩa kĩoro ũrĩa rĩakagwo rĩ square rĩrigicĩirio nĩ mahĩndĩ ma nyamũ, rĩrigicĩirio nĩ mahĩndĩ ma nyamũ. Ngĩrwo tarora harĩa kĩoro kĩrĩa harĩa igũrũ, ngĩthiĩ kũrora kĩoro kĩrĩa hau igũrũ ngĩkora indo iria ndakorire ho nĩ indo nditũ na indo ciĩna thithi mũno. Ngĩrwo andũ mohagĩrwo kĩoho-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa family-inĩ ĩno yothe, no matirĩ mataũkwo na matirĩ mamenya thĩna wao na mĩano yao na ũrogi wao kũrĩa ũigĩtwo. Gũtirĩ mũirĩtu ũingĩraga kĩoro kĩu atĩ rĩrĩa athiĩ ihinda rĩa gwĩteithia mũirĩtu ũcio ndakagĩa mwana, ndageka atĩa tondũ nĩ ohirwo, nĩ kũrĩ na magongona marutĩirwo kĩoro kĩu, na cioro nĩ ũgwati mũno nginya ona cia nyũmba. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre ona rĩrĩa ndĩrathiĩ kwanoiti nyũmba ya mũndũ nĩ nyambagĩrĩra cioro tondũ nĩ njũĩ cioro nĩ irĩ hinya wacio, tondũ kĩoro tarĩu ona iwa mathainĩ rwangĩcera kĩoro ndũngĩmũhe koime, ũguo egwĩka maũndũ make mothe kĩoro-inĩ kĩu na nginya atigĩrĩre nĩ arĩkia, o ũkiugaga mamu e kĩoro, na mamu nĩ mũikari kĩoro ĩ,
na my father nĩ mũikari kĩoro no rĩngĩ kwĩna maũndũ marekanio ũguo rĩ nyũmba icio ciana thĩini nyũmba icio ciana thĩini nyũmba icio ciĩ thithi nĩ irĩ maũndũ maingĩ mũno ciĩkagĩrwo na nĩ kũrĩ na ũngĩkona ũrogi werekerio kĩoro-inĩ kana irima-inĩ rĩa maĩ kana handũ he mũtĩ hau hanyunja mũtĩ ũcio ũgakoragwo nĩho andũ othe mareitĩra thĩinĩ wa itũũra thĩinĩ wa bamĩrĩ ũgakoraga nĩho andũ othe mareitĩra kana agũrũki nĩho maroka gwĩtirania atĩ nĩ kĩruru wĩcirie mũno nĩ harĩ na connection ĩho na Ngai witũ nĩ arĩtũteithia mũno nĩ tũrĩthoma nginya na ũhoro wa nyeki tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezari mahinda marĩa atuirwo nĩ Ngai mũrũthi arĩire nyeki ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa nda ya mũndũ nĩ kĩrumi gĩkoragwo kĩho thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na Ngai tondũ mũndũ ndombĩtwo arĩage nyeki Nebukadnezari arĩ mũthamaki arĩ wa kũrĩa matunda mega ma apple arĩ wa kũrĩa irio thaka irio harĩrĩrie tondũ nĩ mũthamaki no nĩ tondũ wa kũremera Ngai akĩmũcokia gĩthaka athiĩ arĩage nyeki ta ndegwa ona ndehokeirwo nyama ona kaba mũrũthi by then ũthamaki-inĩ wa Nebukadnezari kaba mũrũthi ũrĩa warĩaga nyama kaba thwariga iria ciarĩaga maboco no Nebukadnezari nĩ tondũ wa kĩrumi kĩa Ngai na kũrakaria Ngai akĩhokerwo kũrĩaga nyeki na nĩkĩo gĩtũmaga wone kũndũ kũingĩ na kũingĩ ago na aragũri nĩ marĩithagia andũ nyeki nĩ tondũ nĩ roho mũru nĩ roho wa kĩrumi na nĩ roho tũngiuma thĩinĩ waguo no Ngai witũ nĩ egũtũteithia ciana citũ itikũrĩa nyeki anake aitũ matikũrĩa nyeki atumia aitũ na airĩtu aitũ matikũhuna nĩ tondũ nĩ wanekora wĩ ciothe cia mũthemba ũcio na ndũramenya ũrĩa ciakĩtwo na ndũramenya ũrĩa wĩra ũrĩa irutagĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ngĩcoka ngĩcera handũ hangĩ ngĩkora handũ he irima rĩa maĩ no ngĩkora marima maya twenjaga bohoro ici twenjaga nĩ tondũ andũ arĩa matakĩũĩ irima rĩa maĩ nĩkĩ bohoro ici twenjaga iria twenjaga na moko itarĩ cia ndobori ici cia macini ũgakoraga irima rĩu no rĩa andũ mareikia mũndũ arathiũrũrũka agoka agakuĩra hau atĩ athire gũtaha maĩ ha nyina wa ng'ania agwa irima kana ũgakora thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩothe andũ marakua na njĩra ya kũgwa irima rĩa maĩ kana kũmomokerwo maũndũ maingĩ matiganĩte nĩ tũkũhoya Ngai wa igũrũ na twĩtĩkie Ngai nĩ egũtũtongoria na nĩ egũtũrĩithia na nĩ egũtũruta na nĩ egũtũthomithia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno ma ndaimono marĩa Saitani ahithĩte nĩ tũkũhithũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tondũ niĩ ndirĩ wa kabineti ya ndaimono ndĩ wa kabineti ya Ngai mũtũũra muoyo ũguo no nginya hithũrie thiri ciothe cia thamaki wa nduma nigetha ona rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku ũkamenyaga na nĩma cousin yaku eitĩire mũtĩ-inĩ mũna mũrũ wa maitũ eitĩire mũtĩ-inĩ mũna mami witũ eitĩire mũtĩ-inĩ mũna baba witũ nĩ tũiguaga atemengeirwo mũtĩ-inĩ fulani na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ harĩ mũndũ ũnjũririe kĩũria ndĩraria ũguo nĩ ũhoro wa Jesse Njogu atĩ o mweri wa kana nĩ gũkoragwo na maũndũ maritũ maũndũ macio mothe nĩ tũbatiĩ kũma-address kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo na twĩtĩkie kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo ĩrathambia na ĩgatheria na hunjia na atungatĩri nĩ matige guoya nĩ mahe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wa kũigua wa gũkararia wa gwĩtĩkie na ndũgathaitha mũndũ as long as mũgambo nĩ waria na waũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo ndũgatinde ũkĩhana ta ũragĩthaitha andũ mũno ndũgatinde ũkĩhana ta ũrainamĩrĩra andũ mũno akorwo wĩ mwĩta na mwĩta wa Ngai mũtũũra muoyo mahe ũhoro wĩthiĩrĩire huha coro na uge nĩ kũrĩ thĩna wĩthiĩrĩire ũhĩtũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tondũ twĩna hinya moko-inĩ maitũ na twĩna hinya kanua-inĩ gaitũ na nĩ tũrekereirio iheo ici nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ na kwĩra andũ thĩna ũrĩa ũramarĩa nĩ ũrĩkũ na kĩhumo gĩaku nĩ wega ũgĩtuĩrie wega na nigetha ũmenye gĩthiaga atĩa ũguo rĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone to mweri wena ona mweri wa mũgwanja ũgakoraga kwanyu kwĩ maũndũ marekĩka mweri wa gatandatũ nĩ ũkoragwo wetereire mũndũ ũmwe wanyu akome thibitarĩ mweri wa gatano nĩ ũkoragwo wetereire baba wanyu no nginya arĩ admitwo no nginya aringĩra mĩrukĩ-inĩ no nginya mamu wanyu taguo maũndũ ta macio mathiaga moimanĩte thutha na ũgakoraga andũ nĩ maranotice nĩ mweri mũna twekire ona nĩ mweri mũna gwekĩkire ona nĩ mweri mũna gwekĩkire ona maũndũ macio matikoragwo marĩ maũndũ ma kawaida Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na korwo nĩ ũranjigua njĩra amen ndigakĩage gũgĩkorwo ndĩkĩrĩ nyiki na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe twĩna mũndũ ũgwĩtwo Anicia Njerũ good evening praise Almighty God
tuned in from Lauda Kariobangi. Ngai akũrathime mũno Anisia Njerũ. Kate Kim nĩ ndakuona wĩkũ kuma kũrĩa Nanyuki. God's child ũkoiga amen. Mary Robbie ũkoiga amen amen amen. Charles Wanyuike ũkoiga amen. Magi Mwerũ ũkoiga amen. Anisia Njerũ ũkoiga amen amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Twĩna mũndũ gwĩtwo Mĩrĩgĩtũ ũkoiga amen amen. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Dorcas Ng'ang'a, praise God Bishop, welcome, and all members tuned from Saudi Arabia. Amen. Dorcas Ng'ang'a, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Masha Africa TV, praise God. Pastor Githiri, God is good all the time, and all the time God is good. Tuned from Dubai, waiting to hear from God. What he wants us to hear. Amen. Ngai akũrathime mũno Masha Africa na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna mũndũ gwĩtwo Mũndia wa Geshi, praise God Bishop, and the online church members. Tũrathimanĩrio hamwe ithuothe. Ngai akũrathime mũno Mũndia wa Geshi na gwĩke maũndũ mega. Babla, nĩ irateng'era. Babla wa boy, praise Bishop. Rafiki yangu huwa ana kitu anatembea kwa mwili. Naweza kuwa ni nini juu hata kuomba anakuanga shida kwake, inakuanga shida kwake. Aroiga rafiki yake mũratawe kwĩna kĩndũ akuaga, na nĩ gũthiaga ũgakoraga rĩngĩ ona mwana aciarwo kwĩ ndũrĩrĩ ciĩtĩkĩtie mwana aciarwo kuohwo kanyamũ haha ũguo. Kwĩ ndũrĩrĩ ciĩtĩkĩtie maũndũ matiganĩte, na indo ingĩ tũkuithagio nĩ indo cia ngoma, nĩ indo cia ũhoi wa mĩhianano. No Ngai witũ arotũteithie tondũ gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũngĩhoya. Na Jesũ ndekĩragwo mbete-inĩ, Jesũ ndekĩragwo mbangũ, Jesũ ndekĩragwo mũgathĩ chain. Jesũ nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo indo ici andũ mekagĩra na indo cia maheni. No Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mĩhianano, ũrĩa andũ mambararagia mĩhianano matekũmenya, na ũrĩa andũ mambararagia idols matekũmenya idols, ngai cia idols. Na ngai ici cia idols nĩ ngai ũgwati, tondũ nĩ ũtuaga nginya mwana waku idol, nĩ ũtuaga nginya mũthuri waku ngai ĩyo, nĩ ũtuaga nginya nyũmba yaku ngai ĩyo, nĩ ũtuaga nginya nguo ciaku ngai ĩyo, ũgakorwo ũrĩ ũkombo-inĩ, ndũrĩ ũndũ wĩkaga, ndũrĩ investment ĩngĩ wĩkaga tigo ya gũtũra ũgũraga nguo from Monday to January. Ngai witũ arogũteithia atĩ ona kaploti ndũngĩhota kũgũra, ũkambararia ũtheru. Maũndũ macio, ũtheru nĩ mwega na nĩguo wa kerĩ harĩ Ngai, no nĩ ũndũ wothe ũngĩkwo mũno ningĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrĩ thumu. Ngai arotũteithia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagiru maũndũ mothe nĩ ndetĩkia Ngai nĩ agũtũteithia na ihinda rĩakinya no tũgũthoma. God child ũkoiga welcome Lucy Jabi. Lacum Enterprises, praise God Bishop, thanks for teaching us the truth. Amen. Lucy Wangari, glory to God, your teachings. Mero walo nĩ ndakuona Masha Africa, Mary Robin ndakuona, Eric Maina, Anisia Njerũ, Dorcas, nĩ arĩa ndakiuga maya ko nĩ maranjigua makiuga amen, na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ ndona twĩ hamwe. Mũndia wa Geshi twĩ haha nawe Bishop, amen. Ngai amũrathime mũno, nĩ mũnjĩkĩraga hinya na mũkanyũmĩrĩria mũno, na nĩgetha ngĩaria mũgambo ũrĩa ndĩraria ũgekĩraga mũhũri na ũkaroraga itũra rĩaku maũndũ marĩa andũ mageragĩra thĩinĩ warĩo, ũgakoraga kwĩna maũndũ maritũ mũno marekĩka na andũ makonaga tarĩ maũndũ ma kawaida. Ona nĩ kũrĩ maũndũ matuĩkire nĩ mamenyerirwo nĩ family fulani. Ta rĩu nĩ kũrĩ mĩciĩ ũkoraga andũ acio makũra makinya handũ magũrũka, andũ acio makũra makinya handũ mambĩrĩria gũkua, andũ acio makũra makinya handũ makinya mĩaka 20 mĩaka 18, ũgakoraga andũ acio nĩ mambĩrĩria kũgĩa na mĩrimũ ya growth, mĩrimũ ĩtaramenyeka nĩ ĩrĩkũ, mathĩna magakorwo me maingĩ. No Ngai witũ nĩ mũtugi. Magũrũ maya maitũ Ngai witũ nĩ ekũmehokera kuma cioho-inĩ iria tuohetwo thĩinĩ wacio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tondũ kanitha-inĩ maũndũ mangĩ tũtiĩragwo na twagaga kwĩrwo nĩgetha tũtikamake tũre na taithi, tũre na icunjĩ cia 10, tũtikae kũraga, Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai nĩ atũteithie na atuĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Favors blessed, amen. Margaret Shuma ndona twĩ hamwe, Nancy Kongo ndona twĩ hamwe, Military twĩ hamwe, Harun Kamau, amen Bishop watching from Roysabu. Harun Kamau, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugi. Frida Keys ũkoiga amen. Ani Wanjiru, reke Ngai witũ arute wĩra wake na rũcamio rwake rũrute wĩra waruo. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Reke Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake na rũcamio rwa Ngai atĩ rũrute wĩra ũrĩa wĩ waruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na ũmũthĩ no ndatinda no tuonanie na mũndũ ũmwe anjĩra sister
ni sister in law ekuhewa horo wa sister in law yake muiritu ri hikitio kwao ni brother yake uria magagitie na akagagia nginya nyina ni kuhika hikite no agagitia kagagia ndothe thiini wa mucii tondu okire na mahinya na maroho me iguru muno na kigarura akihota nginya kunyita father-in-law meciria riu niwe heagwo mugunda akihota kunyita nginya brother uria mukuru meciria niwe maundu maritu muno na riria muthuri wake okire kuria rais mutumia wake ena maundu arekania riria makire nyumba tondu ni uroraga uguo kamenya hena mithire tarathio wega thiini wa nyumba gwaku Ngai witu akiambir muthuri ucio akiambiriria kwira mami wao na tondu mwendete ng'ani uguo nie ng'ani ndiramwehoka muthuri ucio ahurirwo na mai mwanake ucio ahurirwo na mai ni nyina thie we nduri mundu ungihota agikanio no ni arari uhoro wa ma no ndaramba guthikiririo agithie kwi mura nyina uria mukuru akimwira muru maitu nie ni hikitie ng'ania na maundu maria arekania kuria ti mega akimwira na mwenda gwitikia ri riria kumagara oige athie thoko ri ni ngumwita ndimuonie na ngwire Ngai ni Ngai tondu hithano ria gikinyira ria murogi ucio wa mutumia kumagara no imagara muru wa nyina nake muthuri wake agicoka na muci agita brother yake na agita mamu wao na agita andu itura haria mathire ati gitanda-ini mathire magikora indo itahana indo magikora indo njuru muno cigitwo kuo magikora mutumia ucio ari murogi gukira rugucia niwe murogi senior thiini wa ruriri-ini rwitu rwa Gikuyu tondu ndaigua urogi ta ucio na Ngai witu ni wega tondu ni ahonoketie family iyo na maundu magacoka nomo uria mari tondu Ngai witu ni mwihokeku kwina maundu maingi muno na andu kwina mathina maingi muno marakira namo na ni wega kwaria ni wega kuga ni tondu thina uyu tutigukira ringi na tutikwaga kwaria ringi na tondu ni njui nginya maundu maya ni maingirire makiingira nginya makanitha-ini makioha tungatiri meciria ni ndukunjoha namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kigongona gia Theophilus gitikoinamirira mihianano gitikohoya Ngai ng'eni gitikohoya Ngai cia mbari na tutikwenda indo cia hoi mihianano tugwitikia Ngai wa iguru atume kiria gigiake arekererie hinya uria wi wake uhoti uria wi wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mahinda maria ndahandaga kigongona giki gia Theophilus ndeciragia ndaheo ritwa ria biashara ni nyumagarite ngathie kundu ta TZ kugira micere ngathie kundu ta Uganda kugira itenge cia mix and match na ngoka ngendia na ngandika te Theophilus distributors Theophilus fashion and design ciagwaga ikarora na hamwe no riria Ngai anjirire ritwa riri na kuheria biashara ndakuhe ritwa riri urige handu haraihu muno tondu wi murata wakwa na ni ngwendete wi murata wa Ngai na ni ngwendete urige handu haraihu muno rirorerwo ni andu aingi na andu aingi manyuire mai ritwa-ini riri uguo ni ritwa ria utungata na riria ndagarurire maundu ni ndirikanaga ndacenjia nginya ni ndirikana hindi ndarehire mboco cia kuma TZ hakuhi lori ngima ikihia ciothe na ni mbeca nyingi ndahuthagira na ndagiraga indo icio ndirio mwandike wira kuria ndandikitwo wira uguo ndoimagaraga Friday Hwai-ni Saturday ngakorwo ngimatha indo ngianyonire kuguo ngimatha mboco ngimatha micere TZ na maundu maria mangi korwo ni hindi ya Magufuli ngiohwo ndore na hamwe no Ngai witu no mwihokeku tondu ndendirie Magufuli atathanite na ni tondu wa hinya wa Ngai na ni tondu wa wihokeku wa Ngai ngiciria ritwa riri ni ria biashara ngikora ritwa riri ndinaheo ria biashara ndaheo ritwa ria utungata no ni ndari ngiritie biashara-ini ta mundu o uria mundu ukoraga ni urateretha ugigoka kwiria na ici no ugigoka kwimenya ni ukoragwo ringi wikite tumaundu turia Ngai ategukwirite wike na ndari o muhonoku ndiari na thina na kuga Jesu ni mwathani no ritwa riria heanite riria utungata rigikorwo ndirenda kurihurithia biashara tondu ndonaga ni ritwa unique ni ritwa riega riugaga murata wa Ngai kana extremely friend of God na murata wa Ngai ndangitukania Ngai ingi uguo tugwikara na Ngai witu Ngai mwihokeku na Ngai muthingu Ngai utangicenjia na Ngai utangigaruruka ni tondu Theophilus ari murata wa Jesu Kristo na ndoikaine kihumo giake ndoikaine kuria monanire kuria matiganire rugano rwake rukinyaga hau o ari murata wa Jesu Kristo na ari mundu anointed thiini wa ibuku ria atumwo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe ihinda no ria gikinyire riria kiria giatumire menye ni ritwa ria utungata muthenya umwe ngithie ona tukandi tu no ngoragwo na tu nda printirwo ni ithe wa Suthana nderegete gukorwo mitambo-ini mutumia wake ni wa printite tukandi tu ati Theophilus distributors Theophilus fashion and design ona mathekaga muno tondu ni ndimeraga
tũcukari tũu nĩ ndĩratwenda na plate ĩyo nĩ ndĩramĩenda nĩgetha ĩkoragwo ĩyũira maitho-inĩ ma andũ aingĩ na ĩkoragwo ĩyũira maitho-inĩ ma Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi tondũ ihinda no rĩagĩkinyire na rĩkĩruta wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire kũruta. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ mũthenya ũrĩa ndandĩkire rita rĩa mbere Theophilus Church tondũ nĩ mũndũ wandeithirie mũno kũregister ũhoro wa kanitha, mũndũ warĩ na mbara nyingĩ mũno, na ngagoca Ngai mũno tondũ aningagĩrĩria mũthenya na ũtukũ, ngona ũyũ arenda gũka kũndigithũkania na kĩgongona kĩrĩa hunjagia, akĩnjĩra we mũndũ wa Ngai wĩmwĩte na ũkatũregister kanitha na tũregister kanitha ũrĩa yagĩrĩire. He ngĩmwĩra were inyuĩ mũrĩ andũ arĩa mokaga kũhukia cioneki, nĩ tũtũmagĩrwo araika no tũkameta nĩ wahukia cioneki. Ngai witũ arotũteithia na arotũhe roho wa gũkũrana, na mũthuri ũcio arĩ bũrũri wa Georgia Atlanta, na nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera hamwe na ciana ciake, ahũraga thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndakũregister kanitha ndũgĩta certificate, ndamwĩrĩte ndiramĩenda. Rebellion, nĩ harĩ na spirit yũkaga ũtanakinyanĩra, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩndĩramenya maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na hinya wothe ũheanagwo nĩ Ngai witũ, na hinya wothe ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai ihinda rĩa kinya. Ihinda rĩrĩa ndetĩkĩrire kũregister Theophilus Church na andũ arĩa twakĩregister nao, Ngai witũ amarathime na meke wega me harĩa marĩ. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ tondũ nĩ ndirikanaga ndaingĩrire kĩbathi gĩa gũthiĩ mwĩki, tondũ nĩ kĩarĩhagia raithi nyumĩte wĩra-inĩ, kĩa mwĩki twarĩhaga ciringi 20 ũkaigwo rũicabu rĩu ũgagĩkĩra kũu Zimmerman, na icio ingĩ cia Zimmerman tondũ nĩ gwagĩtuĩkaga nĩ gwa karathi hanini nĩ twarĩhaga 40 kana 50. Rĩu niĩ ndorĩ mũgĩ, niĩ ndarĩ mũhunjia mũgĩ, ngĩrĩha kĩbaũ ngĩigĩrwo rũicabu, no ndĩ mbathi-inĩ ĩyo nĩ ndahotete kũ print tũkandi tũngĩ atĩ Theophilus Church twĩna kanitha tũrambĩrĩria hana. Ndambĩrĩirie kanitha ũyũ harĩa Bomb Blast, niho mũcemanio wakwa wa mbere warĩ, na nĩ ngũgoca Ngai mũno, na ndimenyaga andũ rĩngĩ magarũrũkaga nĩkĩ, tondũ thigari cia kanjũ iria irũgamagĩrĩra hau Bomb Blast nĩo manyitire ũgeni na makĩnjĩra wĩ karibu sana gũkũ pastor, na tũtigũkũrĩhia horo ĩno, na makĩhe horo ĩyo ihinda rĩa mĩeri ta 2 kana 3. O rĩrĩa ndĩratũngana na andũ ngakora thagathagĩirwo horo na ndirarĩha na ndirorio kĩũria, na makanjĩra we tungata Ngai. Nĩ tũmenyaga andũ agũka gũkũ gwĩka sarakasi, nĩ tũmenyaga andũ agũka gũkũ kwĩhitha, no we nĩ tũrona hena kĩndũ thĩinĩ waku na tũtikũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩ ndagĩtũnganire na andũ ihinda inene kũu Bomb Blast ngĩtaga Theophilus Church, no mũndũ anjũria tondũ ndirĩ ũndũ ndambĩrĩirie wa kanitha, ndirĩ kanitha handũ ndakomborete, manjũria na rĩu rĩ mũtungatĩri rĩ, tondũ gũkũ tũtũnganaga wiki ici rĩ, Sunday tũgatũngana kũ? Nĩ ngũmwĩra hema ĩrĩa ndĩrenda gwaka. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũtugi, na no wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitĩrĩire nginya hĩndĩ ĩyo, na ũndũ ũcio ũgĩkinyanĩra nginya ũmũthĩ, na nĩgetha tũcoke tũthiĩ itũra rĩa Zimmerman ndoimĩte hau Bomb Blast, na andũ aingĩ arĩa hihi twambanĩrĩirie nao na arĩa manabuata mũno, ona hĩndĩ ndanakorwo mĩtambo-inĩ ya kũndũ ta Salo FM, andũ acio nĩ njũĩ manabuata mũno, nĩ njũĩ nĩ maramenya ũguo ndĩroiga nĩ atĩa. Ona angĩ nanamahĩngĩca meciria makĩnjĩra ũmũthĩ tũgũka kanitha gwaku na hinya, ngamera bai mũtige ũmũthĩ njĩtirwo to ndirĩ hakuna. No Ngai witũ agĩkinyanĩria ihinda, na Ngai witũ agĩkinyanĩria ũndũ ũyũ no kĩgacĩra nginya hau ũkinyĩte. Ũguo nĩ wĩra mũrĩhĩre thogora, na ũndũ mũrĩhĩre thogora ndũhana tondũ ũtarĩhĩirwo thogora, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue wĩna ruo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njaririe mũno twĩ mwena-inĩ wa Mahoya na Bishop John Githiri page-inĩ yakwa, nĩ ndona tũkinyĩte twĩha Mr. Jenga, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pascaline Mũthanga, na Ngai amũrathime mena Greta Joy magĩcokanĩria, Charity Jennifer nĩ ndakuona mũno, Ngai akũrathime, Jen Koikai Ngai akũrathime na gwĩke wega, Pascaline Mũthanga Ngai akũrathime na gwĩke wega, Virginia Wamanje Ngai akũrathime, mamake and Mark God bless you, Wambui Ngai akũrathime, Wambui Evantus Ngai akũrathime, Peris Wanja Nyoro Ngai akũrathime na gwĩke wega, Naisop Moshiri God bless you, Mire Wambui Mwangi God bless you, Penina Kinyan Ngai akũrathime, Veronica Karuba Ngai akũrathime, Veronica Karuba Ngai akũrathime, Gladys Waiganjo Mbũgua Ngai akũrathime, Sikũnjoroge nĩ ndakuona Ngai akũrathime, Edward Warũĩ Ngai akũrathime, Florence Manase Ngai akũrathime, Lucy Mushiri Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, David Ng'ang'a Niko Apagathaje Village, David Ng'ang'a Ngai akũrathime, Apagathaje nĩ kũrĩa gwitũ, kũu nĩkuo njiarĩtwo, kũu nĩkuo kĩhumo gĩakwa, Ngai akũrathime mũno David Ng'ang'a, na ndinakĩmenya nĩ David Ng'ang'a ũrĩkũ, nĩ ũngĩacumu kabica kau nĩgetha nyone nĩ David Ng'ang'a ũrĩkũ nĩgetha
ndĩmuone menye wega nĩ ũrĩkũ. Aya nĩ andũ a gwitũ mũciĩ na ndinamũmenya ona rĩu wega, no ningĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai akũrathima mũno David Ng'ang'a na gwĩke maũndũ magũcio nĩ gũgĩtunguha gĩtunguhĩte mũno. Winfred Kega Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Twĩna Grace Kamau Ngai akũrathime wĩ Dubai, God bless you. Esther Kariuki Ngai akũrathime mũno. Ketiwaji Abigail Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũkoiga praise God na Ngai agwĩke maũndũ mega. Abatafi twĩna mũndũ gwĩtwo Gracious Gift wa boy JP Ngai akũrathime na gwĩke wega. Susan Muiruri God bless you. Ajineta Buru Ngai akũrathime. Thata ya Ngoma Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Susan Tune may God bless you. Bishop amen Ngai akũrathime mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega. Greater Joy Ngai akũrathime. Nice Hope Mushiri God bless you. Pascaline Muthanga nĩndakuona. Mũnohe Kĩongo Ngai akũrathime. Susan Muiruri, Jen Koikai Bishop, mambo imekuwa worse with witches and they call Jesus very saved. Amen Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Jen Koikai, Ngai witũ nĩ ekũhotana na Ngai witũ nĩ ekũrũa mbara ĩno. Nĩ torĩa mũndũ gwĩtwo Danieli arĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli na maithori na ruo rwarĩ rũnene rũhana ta rwa gĩkuũ rũgĩtũma Ngai aririkane kĩgongona. Maithori marĩa tũkũrĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online gĩkĩ gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ngai witũ tondũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya wake, nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa ũtũũro wanyu. Mũtikũrĩra rĩngĩ na mũtigũita maithori rĩngĩ. Ngai witũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Pascaline Muthanga roiga Ngai ndangĩarekire Magufuli akorwo kuo hĩndĩ ĩyo. Amen. Ngai nĩgetha ngohote gũkĩendangia tũboco na hote gũkĩendangia kamũcere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Alice Wanjiku Muturi God bless you. Samsutha wĩkuo mũrata nĩndakuona. Tũkandi tũu nĩgetha kanitha ũyũ wa Ngai ũkĩgĩa na hinya ũgĩtũnjethere tondũ we kwanja nĩwe wanjĩrĩte ũrĩa karere gwĩkĩrwo tũrĩa tũkũ-printwo twa Theophilus Distributors, Theophilus Fashion and Design. Ndĩcirĩtie atĩ ndĩ designer wa nguo na nĩ my cousin Mwathani arogocwo arutaga wĩra wa mĩako, ũguo wabatara gwakĩrwo ũtegũtunywo material nĩ mũhonoku. Ũcio wĩra no akũrutĩre wega na akaga nyũmba kuma mũthingi agakũnengera sabi, akaga flat kuma mũthingi agakũnengera sabi, ũguo na nyũmba ya gũikara. So ũguo ũngĩnyona nĩngũkuonithania nake kana ũmũ inbox hau Facebook-inĩ. Na Ngai witũ twahatikire na ũmburũko kĩrĩho. Acio nĩo maniprintĩire tũkandi tũu twa Theophilus na nĩo mamenyaga biacara ĩrĩa ndĩraruta na rĩtwa rĩrĩ. No nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ tondũ ona ũngwĩciria rĩtwa rĩu no rĩa magereirie handũ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Pascaline Muthanga warĩ na kĩoneki hĩndĩ ĩyo na Ngai nĩ akinyanĩirie kĩoneki gĩaku. Amen. Ngai arokĩgocwo mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mama Rose Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega mũno Mama Rose na gũteithie. Greater Joy ũkoiga amen. Judy Njoroge ũkoiga tuned. Nice Hope Mushiri ũkoiga amen. Blessed Son watching from Mandela County well represented listening to God's message this evening. Amen. Mama Rose no ndakuona, Jen Koikai no ndakuona, John Grace no ndakuona, Melissa Dilago Pleasant Sana Kitengera, Tony Kamau Ngai arotwĩka wa gũtũhotanĩra. Amen. Ngai akũrathima mũno. Abigail Ketiwaji Samsutha ũhoro ũcio nĩ wa ma niĩ ndĩ mũira. Amen. Ũcio nĩ my cousin aruta wĩra ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ kandi twari printĩte print cia kwendia maguo. Hĩndĩ ndeciragia atĩ ngũtuĩka mũndũ ndeciragia hitagũruta andũ arĩa meitaga jiris kabuti na kwendia nguo, ngĩkora niĩ jiris yakwa ĩ haha ũtungata-inĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Susan Muiruri, Michael David King, be blessed Bishop, Greater Joy, amen. Miriam Wawelu, Mai Mahiũ ũkoiga wĩ tuned. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Ngai amũrathime na mũikare tha-inĩ cia Ngai. Reke tũheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai. Na ndiramenya njengo harĩrĩirie rũrĩkũ nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata-inĩ witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 6 na ũndirikanie harĩa tũrakinyĩtie. Na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega nĩgetha twĩhoke Ngai na tũgĩe na hinya wa Ngai. Na nyĩmbo icio no Bishop witũ ũinĩte, twainaga na Samiso thũcio na ndiũ kũrĩa arathire nĩ tũngĩrekire korabu nake na twacinaga macakaya-inĩ tondũ nĩ nyĩmbo cia ibuku.
na tondu Ngai ni atumite nyimbo icio cirehe revival thiini wa tungata-ini uria Ngai arenda tutungate uguo no cio tuguthii na mbere na kuina na kwihoka na Ngai arathime nginya naini itu aria mainaga no ni maine mehokete Ngai na metigirite Ngai mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you. Ngombo ya Ngai nani tungata ya muthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu ũkenani ũrĩa ũgeragio ndakahotana wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka gĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga ikũmi na ĩĩrĩ ũkenani ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Amen, amen. Ngai amurathime muno na mwike wega ni ndona muinite muno na mugocete Ngai muno na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega maundu-ini mothe. Ndona Leni coka na hau hanini, Leni niwe woete nake rwimbo ruu video na Ngai akurathime muno Leni wang na Ngai agutoranirie tondu wa wira uria urutaga mwega ona gutuika ni ugicerithĩirie kawira kanini na Ngai akuhikahike nigetha ukirehe wira ucio. Ngai witu ni mwihokeku. Twi thiini wa kindu gigwitwo, twi thiini wa ibuku ria mundu gwitwo Nehemia, mundu wa Ngai gwitwo Nehemia, thiini wa Nehemia 6 na ni ngugite unjire haria turakinyite
na nigetha tuhote guthie na mbere. Turaria uhoro wa discerning spirit, na uhoro wa discerning spirit ni uhoro urituheire andu muno, ni uhoro ukuitwo na njira ingi ndireciiritie tari undu munene, ndirona gatari urutani uria hihi Ngai agikira thiini wakwa nigetha ukinyire andu ake, na toria ndanarutana toria ndanakirutana na kuria kungi, no ni njokete kurealize andu ni mafatarite muno roho uyu wa gukurana, na andu ni mafatarite muno undu uyu makiria moria ndireciritie, na ndironaga ari undu tari undu munene, no ni njokete kumenya through we na through andu aria tukoretwo tukiaraniria nao, ngamenya ni undu munene na ni undu urateithia. Hatingiaga andu a Ngai, hatingiaga gatagati-ini kana mberia yothe iranjirorera kana andu aria othe marathikiriria ndumiriri ino, hatingiaga andu 10 a Ngai, andu serious na Ngai, hatingiaga andu namba ya Ngai aria Ngai arenda maigue na mamenye na manyite uhoro uyu, ni tondu Ngai ni arenda kumahuthira na njira ino na iria ingi. Angi no itheru, angi me serious, angi ni maragwatirio uhoro uyu na makaunyita, tondu ririkane ona mandiko he andu maritie makoiga uhoro wa Mariamu uria waciarire Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno, uria wahuthirirwo wa gukinyia uhonokanio guku thi. Na haha unyite wega muno, Mariamu ni njira iria yahuthirirwo ya guciara muhonokia. Mariamu kaburi-ini, uguo Mariamu ndariukire Jesu akiriuka, kaburi-ini, akomete kaburi-ini, no murio Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno aikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai, tondu ni akinyaniirie undu uria endaga. Mariamu no kuhuthirwo ahuthirirwo na Ngai witu agika undu munene akimutua muciari wa Jesu Kristo. No ndagika-ini no twi nawe witikie kana urege kaburi-ini, no Jesu Kristo guoko-ini kuorio kwa Ngai mutura muoyo, na mundu uria na matu ma kuigua ni akiigue uria roho wa Ngai arera makanitha. Twi thiini wa ibuku ria Nehemia 6, na nigwendaga undirikanie wega haria tukinyite o tugithiaga na mbere tukiaririria uhoro wa mundu uyu wa Ngai wetagwo Nehemia. Ni tondu wa wira mwega Jeremia ahandire, na ni tondu wa wira mwega Jeremia arutire, ni tondu wa wira uyu kiambiriria Jeremia ndamwirire auhandire Mahoya-ini, na nikio gitumaga wona ringi tukifiru maundu-ini maingi, tondu tukiambiriria undu tutirongoragia Ngai. Tori ibuku ria Isaia riugite ati andu akwa Isiraeli ona riria mekumagara makiumagara matiuragia kiuria, matiuragia njira, na matiitikagira gutwarana hamwe nani. No mundu uyu gwitwo Nehemia akimenya ni ngurongoria kirira kia Ngai wa iguru, ni nguhanda ruo ruru ndina ruo Mahoya-ini, ni nguruhanda kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo nduritie maru na ndiimite kuria na kunyua, nigetha undu wa mbere thie njitikirike ni muthamaki na njitikirie njake ruthingo ruru rwa Jerusalemu. No ruo ruria rwagiire thiini wa mundu gwitwo Nehemia akimenya ruo ruru no ndirwerekeirie prayer fasting ni, akiingira mahoya-ini na akihoya matuko maingaingi niguo mandiko moigaga agwatitwo ni kieha atanoimagara athie kuri muthamaki wetagwo Aritasasita. Ngai akimwihokera kwamba kuhoya thiku ya mbere na matuko maingaingi uria kirikaniro kiugite, nginya agituka githithi na agicenjia githithi ni tondu wa ruo rwa riboti iria areheirwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muiguatha. No thutha wa ruo ruru Nehemia oneciritie ni wega areka, oneciritie ni utungata, gutiagire kwarahuka daimono yetagwo Sanibarati, gutiagire kwarahuka Saitani wetagwo Tobia, gutiagire kwarahuka daimono cietagwo Gezemu uria wari Muarafu. No kwina hinya gatagati-ini ka Nehemia na Ngai uria wamwitite, na kwina thakame nditu muno iria iraruirira Nehemia ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na hinya uyu ni uronekana ni urafuatwo ni Tobia na Sanibarati na Gezemu uyu Muarafu, nigetha matigirire Nehemia ni uragwo na ni athira. Andu a Nehemia matieciragia Jeremia tangiaka ruthingo na rurike, andu aria mamurigicirie matieciragia ta hari undu angika, no ni tondu wa ruo rwa Jerusalemu ruthingo ruru rwatua kurwaka rugiakika na rukiri na rugikirika. No rutanarikirira thina nionire, ruo nionire, niagereire mateso-ini maingi, no rutiagire kurika ni tondu wa hinya wa Ngai mutura muoyo. Ningugoca Ngai ni tondu wa Nehemia matua maria atuite
ndamakirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tobia, ndamakirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sanibalati, ndamakirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gesemu ũyũ Mwarabu, ndamakirio nĩ andũ aya ona mamũcambio na moiga rũthingo rũrũ na rũngĩikarĩrwo nĩ mbwe na mbwe cianũke no rũgwe, ndamathikĩrĩirie tondũ matũ ma kũigua ndarĩ namo. Ngai nĩ egũtwĩhokera gũthoma ũhoro wa matũ ma kũigua ũmenyage maũndũ marĩa ũrabatara kũigua. Ngai nĩ egũtwĩhokera gũthoma ũhoro wa maitho ũkamenyaga maũndũ marĩa ũrabatara kuona, na mangĩ wona nĩ maritũ mũno ũgatua ndũnona, mangĩ waigua nĩ maritũ mũno ũgatua ndũnaigua, nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie. Ira nĩ tũrathomire na tũragĩthiĩ na mbere wega mũno. Tacoka mwena wa YouTube, Facebook ndĩrona ta mararirikana kũrĩa tũrarĩ, na ndĩrona ta kana macoketie. Oh good, nĩ macoketie. Blessed Sun nĩ iga nĩ Nehemia 3:3 ciamariga tũrambĩrĩria 3 nĩ wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũrakinyĩte ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo marũa, na marũa maya nĩmo ndĩrenda wĩcirie ũhoro wamo. Rebeka wa mũira ndakuona nĩ Nehemia 6:6 nĩ Pastor Rebeka kuma kũrĩa Kawangware. Ngai akũrathime na Ngai amũrathime inyuothe mũcoketie, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ngwendaga wĩcirie ũhoro wa marũa maya mandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tobia na Sanibalati, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ ana makĩnjĩra ihinda rĩrĩa tũragĩire na ũtungata wa gũtarũranga marũa nĩ kũrĩ na maũndũ marekĩkire, maũndũ ma magegania mũno, mangĩ tũtangĩhota kwaria na mangĩ tũngĩaria. Na nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũratũmire tũtarũrange marũa maya, nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũratũmire tũgĩe na hinya na roho wa ũgĩ gũtarũranga marũa maya ma Tobia na Sanibalati. Gũtiramakania ũreheirwo riboti ĩrĩkũ ya kuma Kusimu kwa Ngoma, gũtiramakania kũrutĩtwo magongona marĩkũ marĩa mokĩte nĩgetha mathatie mũciĩ waku, marĩa mokĩte nĩgetha maharaganie biacara ciaku, marũa marĩa mandĩkĩtwo na makandĩkwo na magekĩrwo seal. Na ndĩramwĩrire seal ĩkoragwo thĩinĩ wa kambuni, na nĩwe yugaga marũa macio nĩ marĩkĩrĩra wega. Marũa macio mandĩkĩtwo igũrũ rĩa mũirĩtu waku kana mwanake waku, nĩ tũramatarũranga na no tũgũthiĩ na mbere na kũmatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marũa macio mandĩkĩtwo na makaigĩrĩrwo metha-inĩ gwaku ma mĩrimũ ĩrĩa ũikĩirio kahũrwo nayo, ũkarigithanio na andũ anyu, ũkarigithanio na aciari aku, ũkarigithanio na andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ marũa mandĩkĩtwo kuma Kusimu, ũgaikĩrio roho mũru wa Saitani. Nĩ ndĩretĩkia marũa macio nĩ tũkũmatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na wĩtĩkĩre gũtarũra irũa rĩothe rĩanoka mũtũrĩre-inĩ waku rĩgakwagithia thayũ. Ndũkarĩtarũre rĩrĩ iratathi, no ndĩrenda ũrĩtarũre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Uge maya nĩmo marũa marĩa ndanyitire ma divorce, maya nĩmo marũa marĩa ndanyitire makĩnjagithia gĩkeno, nĩ ndamatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maya nĩmo marũa marĩa ndanyitire ma gũtahwo mũciĩ wakwa, nĩ ndamatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maya nĩmo marũa ndanyitire riboti ya ndagĩtarĩ gũgĩtuĩka no nginya njĩkwo operation, marũa maya nĩ ndamatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa tũraririe nao, erĩ marĩ bũrũri wa UK na erĩ marĩ bũrũri wa USA Massachusetts. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ harĩ mũtumia ũrandutĩire ũira ũranditũhĩra, na ndĩraigua hinya ũcio nĩ hinya wa Ngai, atĩ we atũrĩte gĩtanda-inĩ ihinda rĩa mĩaka 6, eragwo rũciũ nĩ arekwo operation haha, rũciũ nĩ arekwo operation haha, arathire ndiro-inĩ aroya riboti icio ciothe cia ndagĩtarĩ, aroiga nĩ ndacitarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nginya no mũthĩ andũ mamũkorire akĩnyua gacũrũ aikarĩire gĩtĩ mamaka. Ndagoca Ngai wa Isiraeli na Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene, tondũ twĩna hinya wa gũtarũra marũa maya ma kuma gwa Saitani, twĩna hinya wa gũtarũra marũa maya ma kuma kwa ndaimono, na twamatarũranga Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Nehemia ndamakirio nĩ marũa macio mandĩkĩtwo ona maga kũhingwo wega. Ndamakirio nĩmo tondũ ndamakĩtio nĩ mũgambo wa Tobia wa mbere, amakagio nĩ muoroto ũrĩa arĩ naguo arĩkie gwaka rũthingo rwa Jerusalemu, na nĩgetha tũburi twa maithe tũtige kuikara twĩ njaga. Ngai witũ nĩgetha atĩĩwo na agocwo thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Jerusalemu. Ruo rũrũ rwagĩire na Nehemia ndamakirio nĩ Tobia na Sanibalati na Mwarabu na mũndũ ũyũ gwĩtwo Gesemu Mwarabu, ndamakirio nĩo. Ruo rũrĩa agĩire naruo ndonaga tarĩ andũ, ona ndametigagĩra. Onawe ndũkone mũndũ mũgotarĩ mũndũ, ndũkae kũguoyohio nĩ kĩndũ gĩothe gĩtaragoca Jehova, na roho wothe wa gũkararia Ngai wa igũrũ ndũkae gũkũwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
Kristo nigugoca Ngai wa Isiraeli Ngai uyu wetete Nehemia mahinda maya nowe twitete ihinda riri gutiramakania Tobia na Sanibalati na Gezemu aria marugamite njira-ini citu uria mabangite gwika no mibango yothe ya Matobia na Gezemu na Sanibalati nituramitharuranga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na thino ni kumenya na ni gwitikia kwi Ngai turahoya na Ngai turetikia na Ngai twitikitie uria wi muoyo na Ngai uria tacenjagia no tagarurukaga gutekumakania andu aria makui maroiga atia gutekumakania andu aria makurigiceirie maroiga atia no marua no nginya tutarurange twinie hamwe nawe na witikio nawe ni ugutarura marua maya maria ciana ciaku cianandikirwo maria muthuri waku anandikirwo maria mutumia waku anandikirwo maria aciari aku manandikirwo marua maya nituramatharurania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na kwina hinya thakame-ini ya Jesu Kristo kungikinyanira kwanandikwo marua ugitunywo biacara ciaku no gitunywo kambuni ciaku marua macio nituramatharuranga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kiria gigiaku kianoka moko-ini maku gĩtigũtuĩka gĩa kũhurunjwo nĩ Saitani hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũtonga ũrĩa gukagu atatongire na ũrĩa thoguo atatongire na ũrĩa nyũkwa atatongire indo iria matanyitire ndaciathĩrĩria moko-inĩ maku akorwo nĩ kuohwo ciohirwo nĩ Tobia na Sanibalati we wĩ muoyo na we ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngĩathĩrĩria kĩrathimo gĩkĩ gĩtakinyĩrĩire nyũmba yanyu gĩkinyĩrĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nyũmba yanyu ndiaciarĩtwo ĩkorwo ĩ nyũmba ya thĩni ndiamũrĩtwo ĩkorwo ĩ nyũmba ya mĩrimũ mĩtheri nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kwanyu tokuo kũngĩhikanio gũgĩteanagwo ithuĩ tũngĩhikania tũgĩteanaga ariũ anyu to mangĩhikio magĩtegwo magĩcokagio mĩciĩ marũa maya Saitani wandĩkire nĩ twamatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gwitũ tokuo kũngĩathĩrĩrio thĩna na tokuo kũngĩathĩrĩrio ruo thĩna ũyũ wathĩrĩirio mĩciĩ-inĩ itũ akorwo nĩ marũa mandĩkĩtwo na magacainwo na magekĩrwo saini Ngai mũtũra muoyo nĩ twatarũranga marũa maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo aingĩ managa kũrũgama ũtungata-inĩ nĩ tondũ wa marũa mandĩkirwo kuonekana no matuĩke ma apostle kuonekana no matuĩke ma pastor kuonekana no matuĩke ma evangelist na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩhingũraga njĩra marũa makĩandĩkwo nĩ atataguo makĩandĩkwo nĩ acũguo na njĩra ya ũrogi na maũndũ matiganĩte marũa macio mothe nĩmo tũratarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtiramakania ta mwanake ũcio kũndutagĩra ũira ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa ahikirie mũrogi gũtiramakania your brother ahikĩtie mũtumia ũhana atĩa ona akorwo nĩ mũrogi na nĩ arĩ na marũa andĩkĩte ma your brothers kana ma your sisters nĩ twamatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ndamatarũranga ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na arĩa kũrĩ magongona marutĩirwo maritũ na methithi harĩa marĩ mohoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu harĩa mohetwo mohorwo mĩnyororo-inĩ ĩrĩa mohetwo tondũ mohagwo mĩnyororo ta ya ngui ũrĩa ngui cihingagĩrwo na nĩ ciohetwo nyororo ngui nĩ hingĩre no nĩ njĩkĩre nyororo ngingo ũguo nĩguo andũ acio mohaga andũ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki mĩnyororo ĩno yohete andũ aku ta ngui ciĩ kiugũ nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩakwa nĩgetha tũtarũrange mĩnyororo ĩno tũtarũrange marũa maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na thutha wa gũtarũranga marũa maya Ezekieli nĩ acokirie akĩoya marũa na karamu na kĩratathi na akĩandĩka marũa mega no tũkwandĩkĩra Ngai witũ marũa mega na tũmwĩre ũrĩa twĩrirĩirie na tũmwĩre kĩrĩa twĩrirĩirie na ũhoro ũcio ndanaũthomithania mũno thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware na Njatha-inĩ ũhoro wa kwandĩkĩra Ngai marũa na kũmwĩra ũrĩa ũrenda marũa ma gĩkeno na ma thayũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtarũranga marũa ma thũ citũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmomora mĩgambo ya thũ citũ irumi ciothe ciĩ rĩera-inĩ iria ciathĩrĩirio igũrũ rĩaku ciĩ rĩera-inĩ igĩgwetha ũtukũ na mũthenya cigĩetha ha kwĩnyitĩrĩra mĩgambo yothe ĩ rĩera-inĩ ĩtarĩ na kĩguni yothe nĩ ndamĩgũithia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ĩkĩgwegwo na mũrurumo mũnene kũmenyeke wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndũkagĩe na guoya kana ũgĩe na thĩna igũrũ rĩa muoroto ũrĩa Ngai witũ akwĩhokeire gĩa na
maguru maku magara na makwerekerie kundu kwega matikae gukwerekeria guku Nehemia etitwo itura-ini ria Ono ni mundu ugwitwo Tobia na Sanibalati na maciriire kumugerangera uguo maciriire kumuonjia kana kumuraga no Ngai akiharurukira maguru ma Nehemia akigia na roho wa gukurana akimenya andu aya maciriire kungerangero andu aya maciriire kunjuraga no nie ndiethie itura ria Ono nigetha ngoragwo ndiethie itura ria Ono nigetha nganinwo tondu Ngai witu ni aheire Nehemia roho wa gukurana ira ni ndiramwirire ndigiri ni yaririe ta mundu tondu niyo yaikiirio roho wa gukurana ni roho mutheru wa Ngai munabii wa Ngai erigitwo na akaga gwitaukwo hinya wa roho wa gukurana ni ugukugirio thiukagerwo ngero ni ugukugirio thiugeke maundu matagiriire thiini wa ritwa ria Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai witu ni mwihokeku turaria uhoro wa discerning spirit ni tondu yana tuma twikore hatikaini yana kora twikore maundu-ini matiganite yana tuma twikore mawaganu-ini yana kora twikore tugerete ngero no hinya wa Ngai mutura muoyo ni uharurukite kigongona-ini giki gia THEOPHILUS TV online ngikuhe uhoro uria wi wa ma uria utegucenjia kana ugaruruke na ndikwenda kwaria undu uria gutari ngwenda kwaria undu uria kuri uria kiugo kia Ngai kiroiga kiria gitacenjagia kana gitagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na ni mwega maundu-ini mothe turakinyitie haria kamuri-ini ga ithathatu na nituguthomaga ithathatu na ka mugwanja na ga kanana tuigue nigetha tunyitithanie hamwe na thiini wamo kwandikitwo atiri uhoro ni uheanitwo nduriri-ini onake Gesemu ni oigaga uguo ati we mwene ona Ayahudi mwiciritie mureme muthamaki mumukirire na ati undu ucio niguo utumite wake ruthingo rwa itura riu ona kugagwo ati niwe ukwenda gutuika muthamaki wao o ta uria uhoro ucio uheanitwo utarie riri ni irua ria kigenyo na Nehemia akioneka ni ta uria tari ungithi wambiririe kuheana tuindo na hau uguo gatura-ini kanyu kwa njoro hitio thi uheane hakuhi na ha MP wa kwanyu kwambiriria kuga ucio ni arokire kuheana mitugi guku ni gite kia MP arenda Nehemia agikirio mugambo ucio na agikirio roho ucio na gugituika mundu uyu ni kwiririria rethiriria uhoro wa uthamaki wa Jerusalemu na marua makiandikwo na marua macio niguo moigite na ni mahariririe ati gukirira muthamaki no ucio tigwo wari muoroto wa Nehemia ngoro yake ni theru na ngoro yake ina gikeno andu ni managa gutungata Ngai 100% ndukae kurio ni MCA wa kwanyu tondu ngithi uheane mariga rori 10 kabara ga kwanyu karia gathukite muno gugutuika ni gite kia MCA urenda na ukite kumuruta kabuti riu andu ni manahingiririo ni yundu ta ici ungithi uheane thukuru na uniform kana uheane iratu kana uheane irio cia kuria wahota kuheana na guoya tondu MP wa kwanyu ni akugiriririe nigetha hihi ndugake gukigia ngumo kumukira maundu macio ti hindi mambiririe tene na hindi ino ya Nehemia ni uraigua uria mandiko maroiga take tuthome kamuri-ini ka mugwanja ona ningi ati ni utuite anabii amwe aheani uhoro maheanage uhoro ugukonie kuu Jerusalemu makiuga atiri guku Juda ni kuri muthamaki taigue ni marua maigenyo na ma mibango miuru ya daimono thiini wa ritwa ria Jesu na riri uhoro ucio hihi ni ukuheo muthamaki o ta uria ciugo icio ciaritio itarie na tondu ucio ngiuke tugie ndundu ya uhoro ucio riu ni etwo ndundu nigetha magie ndundu ya uhoro ucio tondu ni maramuguoyohia na kumwira uhoro ucio ni ukuheo muthamaki na muthamaki uri ratwarirwo riboti ino ririkana ni muthamaki Aritasasita na niwe wonire kunyaririka kwa mundu gwitwo Nehemia niwe wonire kugirika kwa mundu gwitwo Nehemia na niwe woimirirwo ni Nehemia na niwe mwandiki marua mate Nehemia thiaga kiruthingo mandiko makoiga ati marenda mathie maikare ndundu nigetha mari uhoro ucio tondu riu ona ni ekirite ni toria wonaga hunjia makihuthirwo ni ateti na Ngai andeithie ndikana huthirwo ni muteti ona umwe ati muhunjia githie kanitha-ini akarugama akoigaga mundu no ng'ania tuguthura Nehemia agikirwo ciugo icio kanua-ini gake ti hindi ndu ucio wambiriria ati mundu muteti acera kanitha gugagituika muhunjia nake ni arugama ni amurathima hagoka onge ningi rucio nake akamurathima gitini kimwe kiraruirwo gia githunguri no kirarathimirwo andu 500 Nehemia Tobia na Sanibalati ni mohigiriire maundu-ini maya muno na ni mohigiriire undu-ini uyu muno makiuga ona anabii itura riri ni umanyuithitie uhoro Nehemia ukamera ati kuria ni kuonekete muthamaki na tondu ahunjia ni makiiguikaga ni tondu wa kiugo kia Ngai ati guku ni kuonekete muthamaki
mũthamaki nĩ kuonekete mũnene, anabii makanyuithie roho ũcio, na nĩ kĩgenyo kĩraigĩrĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Ngai witũ arotũteithia, na kiugo kĩa Ngai gĩ cama mũno, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩu nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Tobia na Sanibalati maragĩta Nehemia nĩgetha marie maũndũ macio ma ndundu, ciĩtagwo propaganda, na nĩcio ũkoraga rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mareka kambĩni nĩ kuimĩra kĩũndũ kĩa mũndũ akahakwo ndoro na kĩo wega, nĩgetha agũithio thĩ, na andũ manahakwo ndoro na makagwa. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tondũ Nehemia etĩtwo matu-inĩ. Nehemia ndetĩtwo nĩ kaunti yanyu, ona ndetĩtwo nĩ kaunti itũ, etĩtwo nĩ kaunti ya Jerusalemu njerũ ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtangĩgarũrũka, na ĩtamakagio nĩ mĩgambo ya Tobia na Sanibalati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na tondũ ũcio gĩũke tũgĩe ndundu ya ũhoro ũcio. Nietwo magĩe ndundu ya ũhoro ũcio nĩ wakĩũigwo ngĩthoma wega hau ũguo, na wĩ wiki no ũtheke ũrĩa wiki ũigwo ũrĩa andũ a mageretie gũcora nĩ ateti angĩ. Ngĩgĩcoka ngĩmũtwarithĩria ũhoro ngĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ maũndũ ona marĩkũ mekĩtwo ta macio ũkuga, no rĩrĩ nĩ gwĩthugundĩra ũmethugundĩire na ngoro yaku. Jeremia mũndũ ũgwĩtwo Nehemia nĩ acokia. Waigua ndagweta Jeremia ndũkanduĩre, tondũ hena research ngwĩkaga ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ũguo nĩyo ĩ mũtwe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ gũkorwo andũ acio othe mendete gwĩtĩkĩra gũtwĩkĩra guoya, makoiga atĩrĩ, hihi moko ma andũ acio nĩ mekũhinyara maremwo nĩ kũruta wĩra, naguo nĩ ũgũtiga kũrutwo. No rĩrĩ, we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩcokia, ngĩcoka ngĩmũtwarithĩrĩria ũhoro ngĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ maũndũ ona marĩkũ mekĩtwo ta macio ũkuga. Return to the sender. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ maũndũ ona marĩkũ megwĩkĩka ũtũũro-inĩ waku, megwĩkĩka ũrĩa ndaimono irenda. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũharĩrĩirio nĩ Saitani ũkũgacĩra. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara, na nĩyo slogan itũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa THEOPHILUS thĩinĩ wa Isaiah 54:17, atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara wathĩrĩirio wĩra-inĩ waku kũgacĩra. Gũtirĩ ũkũgacĩra, gũtirĩ ona ũmwe ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nehemia akĩrũgama ta njamba akiuga atĩrĩrĩ na akĩmera, maũndũ macio mũraria nĩ ma tũhũ, maũndũ macio mũraria nĩ ma maheni, maũndũ macio mũraria nĩ manyu ma gwĩthugundĩra, nĩ ma kũguoyohia, nĩ ma gũtũma hihi meciria makwa mahotome, no matiĩhotoma, tondũ ndiĩcenjia mwĩkĩre wakwa wa maũndũ, na ndiĩcenjia ũrĩa muoroto wakwa ndiĩũte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ gũkorwo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio mendaga kũmekĩra guoya, mendaga kũmaguoyohia. Ndũgetĩkĩre kũguoyohio nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre kũguoyohio nĩ agũ na aragũri, ndũkanetĩkĩre kũguoyohio nĩ ahoi mĩhianano, ona akorwo manyitaga karamu gaka gagatuĩka nyoka, ona akorwo manyitaga karamu gaka gagatuĩka kĩũra. Ndũkanetĩkĩre kũguoyohio nĩ ahoi mĩhianano, tondũ matirĩ na hinya menaguo, na meciragia hihi moko ma Nehemia nĩ mekũhinyara mũno maremwo nĩ kũruta wĩra. No moko ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩmo manyitĩrĩire moko ma Nehemia, nĩ tondũ wĩra ũrĩa arutaga ti wa gũconorithia, wĩra ũrĩa arutaga nĩ wa gũcokanĩrĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩ, tũcokere kamũra-inĩ ka kanana nĩgetha ũnyite. Ngĩgĩcoka ngĩmũtwarithĩrĩria ũhoro ngĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ maũndũ ona marĩkũ mekĩtwo ta macio ũkuga, no rĩrĩ nĩ gwĩthugundĩra ũmethugundĩire na ngoro yaku. Ngoro ya Tobia ĩgethugundĩra ũru. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ ũrĩrĩ. Ũguo maũndũ maya Nehemia arathugunda nĩ marume, tondũ athugundĩte ũndũ ũyũ na ngoro yake, athugundĩte ũndũ ũyũ na meciria make rĩrĩa ahurũkĩte, atĩ nĩ gũthugunda ũthugundĩte ũrĩa biacara ciakwa igũthira, nĩ gũthugunda ũthugundĩte ũrĩa wĩra wakwa ũkũhuka, nĩ gũthugunda ũthugundĩte ũrĩa ũkũndunya biacara, nĩ gũthugunda ũthugundĩte ũrĩa ũkũng'aũrania kĩgongona kĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũgũkinyanĩra na gũtirĩ ũndũ ũkũgacĩra. Biacara ciakwa nĩ ikũrũgama, wĩra wakwa nĩ ũkũrũgama, mũciĩ wakwa nĩ ũkũrũgama. Gũtiramakania ũkomete ũgathugunda maũndũ marĩkũ, gũtiramakania ũkomete ũgeciria meciria marĩkũ, no maũndũ marĩa mothe ũrathugunda ma waganu gũtirĩ hĩndĩ niĩ mangĩnginyĩrĩra, gũtirĩ hĩndĩ mangĩkinyĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ mangĩkinyĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩgũkinyĩrĩra we, ũndũ ũcio ũngĩgũkinyĩrĩra we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ Tobia ndarakoma ona ũcainĩte, Tobia ndarakoma ona
mwana wambararite Tobia ndanakoma onete nginya ni uraria no kanyua Tobia ndangikena uguo no nginya thugunde kiundu kia waganu no nginya thugunde kiundu gia gukugera ngero no nginya thugunde kiundu gia gukunina no ni wega nawe ugie na roho wa gukurana toyo wageire na mundu ugwitwo Nehemia agikurana nginya hindi no maundu maya marathugundwo ni mundu ugwitwo Tobia na Sanibalati na Gezemu uyu Muarabu athugundaga ahurukite na mathugundire na ngoro yake na mathugundire na meciria make Nehemia agikurana nginya uria mathugundagwo agikurana nginya uria mabangagwo no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ati mathugundagwo maundu maya mathugundaga na ngoro ciao nigetha macirire gwika mundu uyu wa Ngai uru macirire kungaurania tu o wira wa Ngai thugundo iria ciothe irathugundwo mibango yothe irabangwo utuku wa muthi ni tondu wa wira wa Ngai kiumbe ni mibango yo yothe ni ndamiharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire mubango ona umwe ukugacira gutire mundu ona umwe ukugacira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo naguo wira uria Ngai ahaririirie kuruta wira uyu ni ukuruteka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria Tobia ahaririirie ndekugacira na ndirakwirire Tobia ni muhonoku ndirakwirire Sanibalati ni muhonoku ndirakwirire Gesemu no we wiyamurite tondu nikiaretwo Mwarabu no ayange ni Kristiano makenyitithania na mumena Kristo nigetha mokirire na maharaganie wira wa Ngai na ndiramani turiingira hanini muno uhoro wa Arabu wira-ini wa Ngai uhoro wa mundu wetagwo Gezemu na no turithoma uhoro wa itura riri ritagwo Ono uigue riathiriirio ni andu ariku maciarirwo itura riu na ni andu ariku maria kire thiini wa maundu-ini ma matuko ma tene na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega maundu-ini mothe maundu-ini ma matuko ma tene imwe hau wa mbere inyanya hau uguo uhoro ucio ni ukubona uthomete yothe ni ukubona na wone aria mambiririe itura riu ria Ono uguo riari itura ria mawaganu riari itura ria andu kugererwo ngero riahanaga nyumba haha yetagwo yakitwo Kinyero hindi ya muthamaki wiho wari Koigi uteragwo agithii agikinya hindi Koigi utoigaga riu atwikite Koigi utaragia na Ngai witu no mwihokeku na andu aingi makigererwo ngero thiini wa nyumba-ini iyo no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe hinya wa Ngai witu urogia iguru ritu na hinya wa Ngai witu urogia iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Nehemia akiona ngoro ya mundu uyu gwitwo Tobia uria ihana akigia na roho wa gukurana akimenya uyu ni roho muru utonyete thiini wa Tobia na maundu maya mothe araria ni ma maheni gutiri undu ta ucio wiritwo anabii gutiri anabii Jeremia baimini mundu gwitwo Nehemia acokaniriirie gutiri mundu ucokaniriirie ari mundu wa Ngai ni Nehemia ati nigetha athie akihunjagia makanitha-ini ni tuonete muthamaki thiini wa bururi-ini uyu ni tuonete mundu mwega thiini wa bururi-ini uyu ni ciugo arekirwo kanua no Ngai witu ni mwihokeku Maduko makoiga atiri na hani honere ndonyite muno ati nigo thiini wa kamera-ini ga kenda nigukorwo andu acio othe mendete gutwikira guoya ira ucio muriganitie na wandikire your friend hau ni ndarega gwikirwo guoya ni ndaimono ni ndarega gwikirwo guoya ni saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndarega gwikirwo guoya ni ndarega gwikirwo guoya ati andu acio macirire gwikiko guoyohia mundu ona ucio rona ta gutunyite indo ciaku niguo araguikiria indo ciaku ni igucoka moko-ini maku ona ucio rona ta kunyaririte miaka mingi hinya ucio wothe ni uguthira marua macio mothe ni tutarora angite tondu andu acio macirire gwikira Nehemia guoya no ndekirikire guoya ndukagie na guoya mundu uyu wa Ngai na ndukagie na thina iguru ria maundu maria witikitie ndukagie na thina iguru ria Ngai uria witikitie iguru ria kigongona kirio nengeretwo ni Ngai witu rugamirire ndukagie na guoya ni tondu wa mundu wina mwiri na thakame ndukagie na guoya ni tondu wa kiheo kirio hetwo ni Ngai kirugamirire nginya muico wa mahinda utungata uria wikiritwo thiini waguo ni Ngai no rio nengereirio ni Ngai ndukae kuguoyohio ni mundu rugamia utungata wa Ngai uyu uria utegucenjia kana ugaruruke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ira mundu ucio muriganitie nie ndigwikirwo guoya ni coco witu ne murogi ndigwikirwo guoya ni tata witu na ndogire ndigwikirwo guoya ni aria tuciranirwo nao na mathita makahoya mihianano ni nguma
igongona-inĩ ici ciohoi wa mĩhianano na matikũguoyohia rĩngĩ. Gũtiramakania marĩtie mĩario hana atĩa atĩ hihi we ndũngĩteithĩka na ndũngĩkĩra rebo-inĩ ya ngiri, we ndũngĩkĩra rebo-inĩ ya ngiri, he rebo ũtangĩkĩra, nĩ ũgũkĩra rebo-inĩ ĩyo. Ũguo tiga gwĩkĩrwo guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ tani nĩ njĩtĩkĩtie no ndĩhunjia na ndege ciakwa, nĩ njĩtĩkĩtie no ndĩthiũrũrũka na helicopter ciakwa, tondũ arĩa menacio ti nĩ Ngai ũmarathimĩte nacio, no nĩ ndĩretĩkia nĩ ikuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ na gũtiramakania thogora ũrĩa irĩkorwo ikiuma. Ona wetĩkia Ngai mũnene, wĩtĩkie nĩ ũrĩtungata Ngai na indo cia magegania, wĩtĩkie nĩ ũkũhoera arwaru mahone, wĩtĩkie nĩ ũkũhingũra arwaru maitho, itumumu nĩ igũcoka kuona na ithua nĩ igwĩtwara. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgwĩka maũndũ manene. Kanitha ũyũ nĩ ũkũhunja thĩ yothe, Saitani akĩendaga na atekwenda. Igongona cia Theophilus nĩ ngũhingũra thĩ ĩno yothe na Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue. Niĩ ndũkũnjĩkĩra guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa Ngai witũ harĩrĩirie kũhanda thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ndũngĩgirĩrĩria kĩmere na ndũngĩgirĩrĩria kĩhandĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka thĩ yothe. Gũtirĩ bũrũri Ngai ategwĩtĩkĩria tũingĩre tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe nawe na tũtikwenderio guoya ithuĩ. Wathe witũ nĩ ũĩkaine, wonje witũ nĩ ũĩkaine, no igũrũ nĩrĩo rĩgĩtũthura. Nĩ tũrĩ wonje na nĩ tũrĩ mawathe, nĩrĩo ũhũthũ witũ, nĩrĩo meciria maitũ ũrĩa mahana. No na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ta Nehemia. Nehemia thĩna wake na wonje wake warĩ kũigua kĩeha na kũhana ta aracakaya hĩndĩ gũtarĩ ya macakaya, no Ngai akĩarahũra kĩeha kĩu na agĩkĩambararia, na Ngai agĩka maũndũ manene igũrũ rĩa Nehemia. Ũguo tũtigwĩtigĩra na ndigwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ndikũmakio nginya nĩ athamaki a thĩ ona mainamĩrĩra mĩhianano ona makorwo mena hinya mũno. Wĩra ũyũ nĩ nginya ũngĩhandwo ũrĩa Ngai witũ arenda ũhandwo. Wĩra ũyũ no nginya ũngĩgacĩra. Ndĩrabatara ũteithio wa matu-inĩ, ũteithio wa Ngai wa Isiraeli, tondũ ũteithio wa andũ nĩ ũkũnginyia handũ na andũ manoge. No igũrũ rĩa nyita guoko na rĩetĩkĩrie ndũgamie wĩra ũyũ nĩ ngũrũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tobia na Sanibalati thikĩrĩriai, kĩrĩa mũrageria kuoha gĩtingĩoheka, kĩrĩa mũrageria kũhingĩrĩria gĩtingĩhingĩrĩrĩka, kĩrĩa mũrageria kũnyita gĩtingĩnyitĩka, tondũ nĩ gwĩtwo na kwamũrwo na kwĩhokerwo ũtungata wa Ngai mũtũra muoyo twĩ hamwe na andũ aya Ngai anengereirie, nĩgetha maigue hinya na mũgambo wa Ngai witũ na mamenye ũrĩa Ngai areka na ũrĩa harĩrĩirie. Hinya wa thĩ ĩno ndũrĩ na hinya, ũtonga wa thĩ ĩno ndũrĩ na hinya, no ũtonga wa matu-inĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai na nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai. Na thĩ ĩno ĩnjigue na ĩthikĩrĩrie, ndigakoma kaburi-inĩ itakinyithĩtie magũrũ makwa mabũrũri marĩa Ngai ekwenda, nĩgetha ngarie na ngohore kĩrĩa ndaimono ciohete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ mĩkwa tũtuĩte rĩu, tũkoiga kama ni mbaya ni mbaya, na tũtikũguoyohio rĩngĩ na tũtigwĩtigĩra rĩngĩ, na ndigwĩka ũndũ nĩgetha ngenie mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no nĩ ngwĩka ũndũ ngenie Ngai wa igũrũ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bamĩrĩ ici ciohetwo itikũguoyohio rĩngĩ, anake aya mohetwo matikũguoyohio rĩngĩ, airĩtu aya mohetwo matikũguoyohio rĩngĩ, iheo iria mwe nacio cia ũtungatĩri citigũkunĩkĩrwo rĩngĩ, cio nabii na ũrutani itigũkunĩkĩrwo rĩngĩ. Nĩ ngũcikunũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njĩtĩkĩtie ti mũndũ ũnjĩtĩte, ona korwo nĩ bamĩrĩ itũ yoragio, ndingĩthurĩtwo nduĩke mũtungatĩri, no tondũ nĩ bamĩrĩ ya Jerusalemu yoririo na ĩkĩheana kĩheo gĩkĩ, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta Nehemia, itarĩ na roho wa guoya, njake rũthingo rwa ũthingu na ũtheru, njake rũthingo rwa kiugo kĩa Ngai, njohore arĩa mohetwo igongona-inĩ na arĩa moheirwo makanitha-inĩ, arĩa manyuithĩtio ũndini ũkarikĩra nda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na wahunjia arĩa mohaga andũ nĩgetha matigathame makanitha, mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Ihinda nĩ ikinyu Ngai ohore andũ ake, mũgũtigwo mũrĩ inyuiki igongona-inĩ na mĩkwa yanyu ya kũmoha, nĩ tondũ Ngai nĩ ekũhũthĩra andũ aya mathiĩ makamũtungate irĩma-inĩ, mathiĩ ngurunga-inĩ makamũtungate. Muohete andũ gũkĩra Firaũni ũrĩa ohete andũ a Isiraeli, ũrĩa ahingĩrĩirie andũ a Isiraeli nĩ tondũ wa maturubarĩ na nĩ tondũ wa kũrengaga nyeki, agĩtũra mohete mĩaka mĩingĩ na maherithĩtie. No ihinda rĩrĩa Musa arũgamire, Isiraeli rĩothe rĩkĩohoka. Gũtiramakania andũ mohetwo makanitha-inĩ mĩaka igana, gũtiramakania mahingĩrĩirie atĩa, gũtiramakania mohetwo meciria atĩa, no hinya wa Ngai
witũ nĩ ũkũrekererio kũrĩ Aisiraeli aya nigetha mohoke mahota gũtungata Ngai wa ihinda rĩngĩ. Aya nĩo mekũrekererio iheo citũ, aya tũtũraga tuohete nĩo tũkũrekererio, nĩo mekũrekererio iheo cio tungata no thingu no theru wa Ngai nigetha matungate Ngai ũtaracenjia na ũtaragarũrũka na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue. And this is a prophecy. Ngai witũ nĩ egũkinyanĩrio ũndũ ũyũ, Ngai witũ nĩ egũkinyanĩrio ũndũ ũyũ. Andũ manoragĩrwo iroto ciao makanitha-inĩ, andũ manoragĩrwo cioneki ciao makanitha-inĩ, andũ manatuĩka ũini ũcio gakunĩkĩrwo tondũ nĩ waina kũrĩ mũtumia wa pastor, tondũ nĩ waina kũrĩ mũirĩtu wa pastor. Andũ manatuĩka thaithi Ngai ũrĩa mũtũũro muoyo mateithĩtio nĩ roho wa Ngai, na tondũ nĩ mũtumia ũtarĩ hinya na ũtarĩ kĩene na nĩ mũthaithi Ngai na nĩ ahoya Ngai kũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri agakunĩkwo na agaikio na nja. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame, nĩ ihinda rĩaku ũtue mĩkwa uge kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ na ndigwĩtigĩra toguo Nehemia atetigĩrire. Ngai nĩ thengio nĩ kũharũrũkia ũrutani wa roho wa gũkũũrana nigetha ngũrane nĩ kũgeria ndageragia kũninwo, nĩ kũgeria ndageragia gũkirio, no ndigũkirio rĩu nĩ Tobia na Sanibalati, ona ndigũkirio rĩu nĩ Gesemu Mwarabu. Nĩ ngũhunjia Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania watereire kĩoneki gĩaku kũ, gũtiramakania njata ciaku ciatharĩirio kũ, no kwĩ Ngai wa igũrũ, Ngai ũroka kwarahũra Mũisiraeli ũyũ ũtũraga ohetwo ndini-inĩ, ũyũ ũtũraga ohetwo kanitha-inĩ, ũyũ ũtũraga tohereirwo kanitha-inĩ, tohereirwo njoku ta ng'ombe ĩgĩkamwo atũrĩa akamagwo no ndarĩ kĩndũ araruta, nĩ ATM ĩtathiraga. No Ngai ũyũ nĩ egũka kuohora kĩrĩa kĩrĩ gĩake Saitani akĩendaga na atekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Amũkĩrai hinya wa kuohoka kũrĩ cioho ciothe imuohete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndũkagĩe naguo na ndũkagĩe na guoya, ndũkagĩe na gwĩtigĩra. Athĩnjĩri Ngai nĩo a mbere kuorota Jesu Kristo, nĩo makoragwo marĩ mbere ya kũrũa na iheo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndiĩkua na ndiĩkoma kaburi-inĩ. Andũ a matakinyanĩirio tungata waku ũrĩa ũkwenda makinyanĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na warĩa magariũranaga naniĩ gariũrana nao mũthenya barigici thĩinĩ ĩkĩyonagĩra na ĩkĩiguagĩra, nĩ tondũ nĩ mandĩko maku thĩinĩ wa Thaburi 35. We Ngai ũtũũraga muoyo, wĩra ũyũ torĩ Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ ũkũrũgama ũrĩa ũkwenda ũrũgame. Igũrũ rĩrĩ nĩ ndĩtĩkĩtie nĩ rĩgwathana gũkũ mũhuro wa riũa. Ũhoi wa mĩhianano athamaki-inĩ na kũrĩ njamba iria irĩ hinya wothe nĩ ũkũharaganio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtigĩra na gũtirĩ hĩndĩ tũkũgĩa na guoya. Tũkwarĩrĩria thamaki wa Ngai, twarĩrĩrie hinya wa Ngai na twarĩrĩrie gũtorania kwa Ngai, tondũ roho mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ ritũ nigetha tũhunjĩrie arĩa athĩni, athĩni aya a kũhatĩrĩrio, athĩni aya a kuohwo, athĩni aya a kũhingĩrwo, andũ makĩhana ta mahingĩirwo kanitha-inĩ ũmwe nigetha matikae kwĩgarũra na matikae gũthama kanitha, angĩ nao makĩoha nao ndini cia kĩndũire. Ngai ta ũrĩa atũũraga muoyo nĩ ekuohora arĩa arenda kuohora na nĩ ekumagarania hamwe nao mathiĩ ndũrĩrĩ-inĩ mahunjie kiugo gĩake kĩhunje thĩ yothe nigetha mũrũ wa Ngai oke agĩre kanitha. Na ndegĩra kanitha we ũtahunjĩtie, ndegĩra kanitha we ũtarĩtio nene wake na ũtarĩtio tugi wake. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Nehemia akĩaga gwĩtigĩra onakorwo Gesemu ũyũ Mwarabu na Sanibalati na Tobia macirĩire kũmũguoyohia, macirĩire kũmũgera ngero. Hĩndĩ ya kũgera ngero makĩremwo, hĩndĩ ya kũmwandĩkĩra marũa makĩremwo. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ rĩa kũmũguoyohia, ona nĩ moke rĩa kana na rĩa gatano makinyagia namba 6 andũ ahoi wa mũhianano matikinyagia namba 7 ya Ngai. Ngai ta ũrĩa atũũraga muoyo na Ngai ũrĩa hunjagia na ngari ũhoro wake ndarĩ hĩndĩ atekũreka ũtungata ũcio waku ũgacĩre no kinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga guoya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gwĩtigĩra pastor wanyu, tiga gwĩtigĩra bishop wanyu, tiga kũmũinamĩrĩra ta Ngai. Inamĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, inamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Tiga gwĩtigĩra hinya wa ibete kana wa mĩgathĩ, tiga gwĩtigĩra tũkai tũrĩa tũthimagwo tũigana rĩa 50 nigetha andũ matũũre makumĩte thutha. Amũkĩra Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ũtegũcenjia kana agarũrũke, mũndũ wa kũigua igue na wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ nigetha ũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtegwĩtigĩra Tobia na ũtegwĩtigĩra Sanibalati. Ririkana matingĩgũkuhĩrĩria matakũĩ, ũguo andũ arĩa makũĩ mũno nĩo megũgũkuhĩrĩria mũno. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7:6 atĩ andũ arĩa mendaga kũng'aũrania
mundu no andu aria nyumba yake kiumbe aria makui muno nio mena uira waku nio mangienda gukuguithia muno na nio mangienda ngauke muno no tutiigwa ithui ni tukurugama ni tondu wa hinya wa Ngai na ti kurugama ringi tondu tutigwite ni kurugama na guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno hinya no hoti wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu kiugo kia Ngai witu kiro mutongoria muthenya no tuku wega wa Ngai witu ro muikurukirira thiini wa ritwa ria Jesu amukira iheo cio nabii amukira iheo cio rutani amukira iheo cia kuhunjia iheo cia kuhoera arwaru mathibitari-ini na aria mari magomano-ini ma njira nime cianyu ni ndacigarura ndaciathiriria tungata mweru wa Ngai na iheo cianyu iria cianohwo makanitha-ini iria cianohwo ndini-ini iria cianohwo igongona-ini iheo icio ni ndaciohora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no thirwo ni roho wa guoya no thirwo ni roho wa gwitigira tondu na Nehemia ndetigirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru maundu-ini mothe maandiko makoiga ngirikia thiini wa kamuri-ini ga kenda ni gukorwo andu acio othe mendete gutwikira guoya makoiga atiri hihi moko ma andu acio ni mekuhinyara maremwo ni kuruta wira naguo ni ugutiga kurutwo no riri we Ngai ndaguthaitha wikire moko makwa hinya we Ngai ndaguthaitha wikire moko maya makwa hinya kiria ndarathima karathima kiria ndohoro kohora ona korwo Tobia na Sanibalati mareciragia maya moko ni mekuhinyara mareciragia tungata uyu ni ukuhinyara uthire uyu ndwi hinyara uthire uyu ndwi hinyara uharagane ona we ndwi hinyara uthire ni uguthie na mbere ni tondu wa hinya wa Ngai ikira moko makwa hinya ndaguthaitha we Ngai wa iguru ikira moko maya makwa hinya kiria ndiri ohoraga ukohora kiria ndiri ohaga ukoha na kiria ndohera kigongona-ini Ngai ukoha roho wa Tobia na Sanibalati ni ndawohera kigongona-ini roho wa Gezemu ni ndawohera kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uhonokio wa Ngai witu rogia iguru riaku gikeno kio honokio rogia nakio eheria hinga thiini waku eheria rumena thiini waku eheria ruthuro thiini waku eheria gwitua na gwitanga thiini waku umenya ni roho wa Tobia na Sanibalati ndiroha na Gezemu mwarafu na ni ndawohera kigongona-ini kia Ngai uria mutura muoyo ndoha roho wa Tobia ndoha roho wa Sanibalati hetwo hinya kuma giti-ini gio thingu na gio theru na menyete ni Ngai uthurite na akanyamura na ni nguruta wira uria Ngai arenda ndute nigetha kanitha wa mahinda wa marigiririo gie na hinya Jehova ndukanariganirwo ni ndukananyume muoyo no riri we Ngai wa iguru ndaguthaitha wikire moko maya makwa hinya mekire hinya ni tondu ni uritha maya moko mekire hinya mwathani kiria nguohora wohore kiria nguoha wohe kiria ngurathima urathime ni tondu wi mwihokeku Ngai wa iguru oguo watoranirie Nehemia noguo kundoranirie ihinda riri noguo gutoranirie ndungata ici ihinda riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twitie roho wa gukurana Ngai tuhe roho wa gukurana Tobia to rugendo rwa matu-ini rutikwaga Tobia na Sanibalati ona rutikwaga Gezemu mwarafu aria mokaga magituthirikagia makinyururagia makiuga haha mungiekirio haha mungiarutire wira u Ngai wa iguru Ngai mutura muoyo twehererie Tobia na Sanibalati rugendo-ini ruru ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai thayo wa Ngai witu rogia iguru riaku na kiugo kia Ngai witu kirogutongoria ndaria kirathimo iguru ria andu aya mwathani mareithio matungate no mamenyerere wega waku rekio maigane na kiugo giaku reke kimaigane matongoragie muthenya no tuku aria manohwo mohore aria manarumirwo iheo ciao Ngai ndaciathiriria gukorwo ci thiini wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria meriragirio tungata mwathani nigetha magutungate maandiko moigite thiini wa ibuku ria Timotheo ati aria meriragiria wira uyu ni undu mwega meriragiria ndawathiriria magutungate thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ni wira mwega mureririria wega wa Ngai witu rokorwo ri iguru rianyu na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twana twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witu murathime na mwike wega ni ndamuona inyuothe Military ndamuona William Mwangi Morris Bogo ndamuona Catherine Kihika inyuothe ndamuona Miliro Bin ndamuona haria muri mirima rui Ngai amurathime na mwike wega wega mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mutheru irogia na inyui na ikare na inyui riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ule muma nake ni Bishop John Githiri na ndiratungata na kigongona giki gĩa Theophilus TV online
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Arĩa moima mwena-inĩ wa Facebook Ngai amũrathime, arĩa moima mwena-inĩ wa YouTube Ngai amũrathime, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Arĩa marũgamĩte na wĩra ũyũ wa Ngai Ngai amũrathime, arĩa marahũthĩra paybill namba ĩno ĩyo ĩ house screen-inĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa marutĩte tithe ciao, arĩa marutĩte icunjĩ ciao, arĩa maraugire turenda gũ tap that anointing magatũma kĩndũ na makandĩka Nehemia 6 ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe na thimũ ĩno Mwathani na paybill namba ĩno Jehova indo iria ingĩraga haha reke ikũgocithagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũndahona ndacokia ngatho. Mũndũ wĩ hau ũngĩenda kũhonoka uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra na kuga we Jesu wĩ Mwathani, honokia na ũthare ũgwati-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia nĩ ndahonoka na ndoimbũra ndoiga Jesu nĩ Mwathani. Amen. Wega wa Ngai witũ ikare igũrũ rĩaku, Roho Mũtheru wa Ngai arogũikũrũkĩra nĩgetha akũrute na agũthomithie. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongoragia mũthenya na ũtukũ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtohana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuonana mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ mathaa-inĩ ma thaa 1:30 nginya thaa 3 rũciũ kĩroko. Muonane na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari wa Kuria mahoya-inĩ ma rũcinĩ kuma thaa 9 nginya thaa thinacara nginya thinacara. Ngai amũrathime mũkĩarahũka kũnyitanĩra wĩra ũcio, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. O hamwe no mũkoragwo nake mũthenya wa kiumia, mũthenya wa Sunday kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ amũhotithagia. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ mũkoretwo mwĩ gĩkeno gitũ, na ithuĩ tũtiĩtĩkĩra mũnyarirwo nĩ ndaimono. Thiai na roho wa gũkũrana nĩgetha mũkũranage mahaki ma ngoma na njamo cia mũcukani. Bye bye, good night, love you all. Ũkũthĩ kwĩna nduma nene, tondũ Saitani nĩehĩndĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmũthaitha mũhoe na ma, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ
Githiri ithe witũ tũkĩgoca